tunamjua na tutamjua kwa sababu ya kile atakachotenda. Amen. Na kile atakachofanya. Amen. Mchana wa leo na siku ya leo ni kwa sababu ya ukuu wake na ni kwa sababu ya mapenzi yake. Ni kwa sababu atanyosha mkono wake. Kama anaweza kuta mioyo iliyo tayari na inayopendeza na inayo kauli moja ya kumtumainia Bwana na kumwogopa Bwana na hata kumtazamia. Kuamini ya kwamba sio mwanadamu anayenena na aliyenena na anayefanya siku ya leo ni mkono wa Bwana. Amen. Mwana tuetekia, ogwetekia tu. Ogwetekia ati guoko kwa Ngai. Na gwetekia ti mundu wi haha. Ti mundu ti hinya wa mundu, ti uhoti wa mundu, ti ugi wa mundu, ti umenyo wa mundu. Una twarikia gwetekia. Ngai witu ni ekuoya ushukani. Nake abore hema ciothe cia mauru ma shaitani. Maundu maria mothe ngoma ekite, ona mawira maria mothe anaruta, ona hitho iria ciothe anahitha ni undu wa mioyo ya andu a Ngai. Ngai witu okia ciambũranie, ona cithũranie, ona cianange na thukangie, nigetha kugie na uhoro wa gutherio, utakazo wa ajabu uweze kushuka. Ni kwa sababu anapokanyangisha miguu yake mahali, yeye utakaza mahali pale. Na ngome na roho na madhabahu zote ukaa chini na kwenda chini ya miguu yake. Kila kitu ambacho hakikuwezekana mahali pale kinaanza kuwezekana. Kile ambacho hakikuonekana mahali pale kinaanza kuonekana. Kile kilichopotea mahali pale kinaanza kurudi. Kile chochote kilichotawanywa na kikaangamizwa mahali pale kinaanza kuinuliwa na hata kuonekana na kupokelewa. Nayo sehemu ya shetani, nayo makao ya shetani inaanza kujaa kilio na mateso na mahangaiko. Wanasifiwa. Ni kwa sababu jeshi la mbingu linaposhuka huwa linaweza kubomoa na kuharibu ufalme wote wa giza na ufalme wote wa shetani na kuangamiza kwa jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Miguu ya Mungu imesha kanyanga mahali hapa. Na imesha uwezo wake umeshashuka mahali hapa. Kwa hivyo najua kuanzia dakika hii uwezo wote wa giza, ufalme wote wa giza, ufalme wote wa shetani sasa umesha kuwa chini ya miguu ya Mwenyezi Mungu. Imesha enenda katika nguvu, chini ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Mwenye jina lake liliweza kujulikana katika mji wa Yuda. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Ni nini jina hilo lilijulikana kwa sababu yake? Haleluya. Lilijulikana ni kwa sababu kuna matendo liliweza kutenda mahali pale. Kuna nguvu ziliweza kushuka mahali pale. Kuna uwezo uliweza kushuka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu jina lake labda halikuwa linajulikana katika mji wa Yuda, wakati alishuka na alifika mahali pale kwa gurumo na radi na maumeme na kukajaa mtetemesho, basi jina lake likajulikana. Ni kwa sababu waliogandamiza watu wa Yuda waliweza kushindwa. Anasifiwa. Kile chochote
kilichoteka mji wa Yuda, watu wa Yuda, kiliweza kushikwa na mkono wa Mwenyezi Mungu. Na kikaweza kufunjwa na kikaweza kuharibiwa na kuangamizwa. Ngai akinya hando hatitwikaga the same rĩngĩ. Ngai akumio na hatitigagwo the same rĩngĩ. Hatitigagwo ũrĩa hakoretwo rĩngĩ. Hatirĩ hatigwo ũrĩa kwanakorwo rĩngĩ. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩthingi na mahinya mainainagio ona makanagwo. Kwĩna thingo cimomoragwo ona ikagũithio nĩ ũndũ nĩ hinya wa ũhoti wa rĩĩtwa rĩake. Amen. Jina lake ni kuu katika Israeli. Makao yake yamo huko Salemu. Bwana asifiwe. Amen. Ni kwa sababu yeye hakai hapa duniani. Yeye haishi mahali sisi tunapokaa. Na haishi kana kwamba ni mwanadamu. Na haishi kama vile mwanadamu anavyoishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo makao yake yako huko juu mbinguni. Na yeye hutenda akiwa kwenye bingu lake na kwenye makao yake. Maskani yake huko Sioni. Huko alivunja mishale ya adui. Bwana asifiwe. Huko alifunja mishale ya adui. Akiwa wapi? Sioni. Bwana asifiwe. Akiwa wapi? Mbinguni. Akiwa wapi? Kwenye ukuu wake. Akiwa wapi? Mahali pake patakatifu. Akiwa amekaa wapi? Kwenye makao ambaye anatoshea na amejawa na nguvu akiwa mahali pale. Kwa hivyo alifunja mishale ya adui. Haleluya. Labda wakati mwingine huwa tunagojeanga kuona mishale direct ikifunjwa ama mkono wa Mungu ukifunja. Lakini wakati ameamua atapigania watu wake na ataokoa watu wake, huwa anaamurisha jeshi lake, uwezo wake, kile kilicho kitakatifu, kile ambacho kimechaguliwa kisimame katika pengo, nazo nguvu zake zinashuka mahali pale. No weterere wone unaga, no weterere wone ngĩka vituko, no weterere wone ngĩka ũrĩa we ũngĩciria. No nĩ aterere ũcio tiguo wĩra ũrĩa ũndehete. Njũkĩte kũrũgama ithenya hinya wa Ngai unange mĩguĩ ĩrĩa yothe getetwo na ĩrĩa yothe yanagetwo, ĩrĩa yothe yanatũmĩka kũnina na kũgandamiza arĩa marĩ andũ a Ngai. Alivunja ngao, panga na silaha za vita. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye hajali unapigana na silaha gani, umeshika silaha gani, umebeba silaha gani. Lakini atakana kwamba wenye walikuwa wanagandamiza watu wa Yuda waliweza kuwa na fimbo, waliweza kuwa na upanga, waliweza kuwa na ngao. Hata yeye ako na ngao ya kukinga watu wake. Tũrĩa arigererie gũtirĩ ũru tũngĩona, tondũ thamaki wa thĩ na wa igũrũ ciothe ci moko-inĩ make. Bwana asifiwe. Ũguo kĩrĩa gĩothe kĩngĩthamaka, ona kĩngĩkorwo kĩhana mũrũthi, ona kĩngĩkorwo na ũruta mũrũthi, no gĩgũkira na no gĩkũnyitwo mĩgwate nĩ guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe. Ngai arabatara akore ngoro ta iria ciamũkĩrirwo na ta iria ciarĩ na andũ a Juda ona andũ a Isiraeli. Ngai akumio abataraga nĩgetha kũhotanĩre mbara, akore ngoro ĩiguĩte, akore ngoro njega, akore wendo, akore ngwatanĩro, akore ũrũmwe, akore meciria mega, akore kũiguanĩra ona gũcayanĩra. Nakĩo kĩrĩa kiumaga gwake kĩharũrũkaga gĩkanaga mĩguĩ ya mũcukani ona silaha cia thũ citũ. Ngai akumio. Ũguo we ndamakaga kana wĩna rũhiũ, ndamakaga kana wĩna ngo, ndamakaga kana wĩna
nyimbo no nĩ kunanga aciunangaga ciothe nĩ gũcithũkangia acithũkangagia ciothe nĩgetha ahonokie arĩa atuĩte nĩ ekũmahonokia arĩa amwĩte nĩ ekũmathara na nĩ ekũmatunyana nĩgetha amatumanĩre na sifiwe mũtikĩanjĩrĩrie kuga mathĩna maitũ rĩu nĩ gũthiĩ marathiĩ mũtikĩanjĩrĩrie kuga rĩu siraha iria iratũganamithĩte kana itũire itũthecangĩte kana itũire itũninĩte kana itũire itũconorangĩte nĩ gũthira cirathira na nĩ nyunange nĩ guoko kwa Jehova ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ hihi no weterere ndagĩka ĩrĩa we ũreterera no wĩrĩgĩre ndagĩka ĩrĩa ũrerĩgĩrĩra no nĩ atĩrĩrĩ no ngo Ngai arĩkirie wĩra wake tene nĩ tondũ ndatindaga agĩeterera mũndũ nĩ tondũ ndarĩ kĩndũ etagĩrĩra ona ndetagĩrĩra tũhunjie ona we ndetagĩrĩra atĩ nginya rĩrĩa ndĩretha ibuku kana rĩrĩa ndĩrethikĩrĩria nĩkĩ arauga aca arĩkirie wĩra wake tene tondũ bora magũrũ make makinyange harĩa arakinyaga arĩkia kũrangatu daimono ciothe na maroho mothe na maũru mothe na mathĩna mothe akoragwo amaninĩte na akamahehenja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa kĩrabatara no gwĩtĩkia atĩ wĩra wothe nĩ mũrutĩku na nĩ mũrĩkĩrĩru thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Wewe Mungu watukuka mno, umejaa fahari kuliko milima ya milele. Wenye nguvu walipokonywa nyara zao. Wenye nguvu walipokonywa nyara zao. Kwa nini? Kwa sababu mwenye nguvu aliweza kufika. Aliweza kushuka. Hizi nyara zilikuwa zimenyang'anywa wasio na nguvu. Nĩ indo iria nĩ itaha nĩ mataha marĩa matahetwo o Israeli nĩ mataha marĩa matahetwo kũrĩ andũ a Juda nĩ indo iria ciatunyetwo andũ a Israeli nĩ indo iria ciatunyetwo andũ a Juda nĩcio ciatunyanĩtwo nĩ arĩa marĩ na ũhoti na marĩ na hinya na matangĩarekire ona matangĩaiguire no rĩrĩa Ngai akinyire na athire na arũgamire na akĩtua itua rĩa kũmarũĩrĩra nĩ atĩ indo icio rĩ nĩ gũciruta rĩu ningĩ acirutire moko-inĩ ma arĩa marĩ na ũhoti na marĩ na hinya wa gũcitunyana na tondũ nake arĩ na hinya rĩ agĩthiĩ kũrĩ acio marĩ na hinya na matunyanĩte kia hinya anake agĩcitunyana ciatunyanĩtwo na hinya nake agĩcitunyana na hinya Ngai akumio agĩcicokeria arĩa matunyĩtwo indo iria ciatahĩtwo igĩcoka bũrũri na matũũra marĩa ciatahĩtwo ũguo angĩkorwo nĩ kũrĩ indo citahĩtwo nĩ ũndũ wa arĩa kana ci moko-inĩ ma arĩa matunyanaga na arĩa matahaga magathi nacio ndĩrenda kuga nĩ igũcoka ndĩrenda kuga ũrĩa wĩ hinya nake nĩ gũthiĩ kũrĩ arĩa mena hinya ona kwĩna maroho macio mena hinya amatunye kĩrĩa gĩtarĩ kĩao amatunye kĩrĩa matahire nĩgetha cicokerie arĩa marĩ ene ĩtĩkia Ngai nĩ egũcokia kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kuo na kĩrĩa gĩothe gĩatahirwo na kĩrĩa gĩothe kĩorire kana nĩ mũthuri nĩ kana nĩ mwana nĩ kana nĩ mbeca nĩ kana nĩ mawĩra kana nĩ kĩrathimo nĩ gĩatahirwo nĩ gũcoka ciatahirwo hĩndĩ ĩrĩa Israeli methahĩte ciatahirwo hĩndĩ ĩrĩa andũ a Juda methahĩte na makehia Ngai rĩrĩa maregete kũmenya atĩ ũthingu na ũtheru nĩcio itũmaga mũndũ atwarane na Ngai na nĩcio citũmaga arũĩrĩrwo mbara na ahotanĩrwo hĩndĩ ĩrĩa
rĩrĩa mamenyire magicoka njĩra-inĩ cia Ngai na magicoka mũbango-inĩ wa Ngai, Ngai nĩguo athire kũmatunyanĩra kĩrĩa gĩothe gĩatahĩte. Ũguo ndĩrenda kuga kĩrĩa gĩothe gĩtahe nĩ gĩgũcoka. Ũrabatara tu o mũmenye Ngai, endaga andũ ehokeku, ona andũ amwetigĩre, ona andũ mathũire mehia na maigana ngoro ciao mamũtegeire cirĩ na ũtheru ona ũthingu na ũhoro wa ma. Sasa wamelala usingizi wa kifo. Andũ acio marĩ na hinya, andũ acio matunyanĩte, andũ acio matahĩte indo cia Isiraeli, indo cia andũ a Juda, maitĩrĩirio roho wa toro, magĩkoma, matanakoma magĩkoma rĩngĩ, matiaiguaga, matiaiguire o nginya rĩrĩa Ngai atomire mjumbe wake na akaenda akachukua na wakaenda wakabeba kila chochote kilichokuwa kimechotwa. Daudi erirwo tagũcikinyĩra nginya gũcoka nacio nĩ ũgũcoka nacio. Ndacokire nacio tondũ nĩ athire kũng'eng'ana na andũ arĩa, ndacokire nacio tondũ nĩ athiaga kũhũrana na andũ arĩa, acokire nacio tondũ andũ arĩa nĩ magithirio hinya ona makĩheo toro, makĩng'orota, makĩriganĩrwo na makĩriganĩrwo kũrĩa marĩ. Ngai angĩenda gwĩka ũndũ nĩ arĩ njĩra nyingĩ. Ũguo ndũkanamake atĩ tondũ nĩwona Ngai marokĩte marĩngĩ, Ngai anga ndũkanone onene kana hinya wa mũhuro wa riũa, tatambũraga Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ mũnene gũkĩra maũnene marĩa mangĩ mothe. No twĩtigĩre thĩ ĩyo, no twĩtigĩre andũ acio, no Ngai witũ nĩ kũrĩ njĩra angĩgera, nĩ kũrĩ ũndũ angĩka, nĩ kũrĩ kaũndũ angĩhingia gatũme indo citũ ona tũtiranindi gũthiĩ gũcibokera, cigũbokerwo na tũreherwo na tũcokerio oro haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ narua, ti atĩ nĩ kahora, ndauga nĩ narua iracoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo tanjĩrĩrie gũcibokora, mũtĩnjĩrĩrie gũcibokora, mũtĩnjĩrĩrie gũciruta rori-inĩ mũkĩingĩragia nyũmba mũkĩbangaga, anjĩrĩriai tondũ nĩ Ngai waragia na akahingia. Tũkũhunjahunjagia ndũmĩrĩri ĩrĩa heanaga nĩ hingaga na nĩ gũkinyanagia. Ũguo rĩ, na tondũ nĩndĩrona mũtĩ na ũgĩ wa kwanjĩrĩria kũbokora rĩ, na tondũ ndĩrauga mũrute indo rori-inĩ mũkĩanjĩrĩria kũbanga na tiguo mũreka rĩ, ndiũĩ kana mwĩrongonoti kana mwĩna imuru kana mwĩna kũrĩ, ndiũĩ kũrĩa ndĩramuona, no taumai kũu mũrĩ tondũ nĩ harĩ na kaũrimũ fulani ndĩrona, nĩ harĩ na kaũrimũ fulani ndĩramuona nako, na nĩ ngwenda mũkeherie nĩgetha mwĩke ũrĩa ndĩrauga, nĩgetha mwamũkĩre kĩrĩa ndĩrauga, nĩgetha mũhingũre mũrango ũrĩa ndĩrauga, nĩgetha mũige o kĩndũ thĩinĩ wa sehemu yakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na inyuĩ njũkĩte na inyuĩ tigai kuonaga atĩ no andũ aya ndĩrarĩria, ndũĩ rĩu mũretĩkĩria aya, acio ũretĩkĩria aya na handũ ha wĩtĩkĩrie, tiga gwĩtĩkĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũtambĩte wĩtĩkĩrio nawe ciaku icoke ciume kũrĩa itahĩirwo. Ngai akumio ũrĩthiaga tũgatiga acio nĩ marathimwo na inyuĩ mwathimwo nĩ nda, tondũ rĩu wĩtĩkio waku wothe wĩigire hau, wĩigire warega nĩ harĩ handũ thoka na ngauga na niĩ nganjĩria kũbokora. Rĩu we warega kũbokora, mimi nimeshafokora. Bwana asifiwe. Mashujaa wa vita hawakuweza kutumia mikono yao. Bwana asifiwe. Amen. Kika ni mraigwa kiugo hiki. Sianyu nĩ gũcirauga Biblia. Ya kwĩrauga atĩa? Mashujaa wa vita hawakuweza kutumia mikono yao. Hawakuweza kutumia mikono yao. Kwa nini? Mashujaa wa vita wa upande mgani? Amwe na ũrĩkũ?
Ngai akumio amwe no riko matiahotire kuhurana na kiria giatumirwo gikoa indo iria ciatahitwo. Ndire ndonyite kiugo giki wega thikiriria tu nyitatu nigetha wambararie witikio nigetha waikinya ria witikio. Atiriri mwena wa thuri ona thuri ona aria mari anene a barare ona kana mari na hinya wa barare kana majeshire kana thigarire matiahotire kuhuthira moko mao kuhurana bara kana kurigiriria kana gutunyana indo icio ringi matiahotire. Ndiguri kuwa kiugo giki no tahura bisha ni ndoka guku gwaku na riu ni ndanjiria kuruta indo ici ni ndoka haria hangi ni ndanjiria kuruta indo ici ni ndanjiria kuoya indo na ni atiriri moko maku ri matirahota kungiria moko maku ri ona gukira hari oriri ona kwaria ri ona kuga nduri ndurahota. Umeshanyamazishwa umeshakozeshwa mpaka za mawazo na hata mawazo yakifanya kazi mikono yako haina chochote miguu yako haina lolote. Kwa hivyo hauwezi ukatoka mahali ulioko. Maana sifiwe. Kwa hivyo mimi nitabeba chochote ninachotaka, nitaingia katika rumu zote vile ninavyotaka na nibebe kile chochote mpaka fedha ulichokuwa umebeba. Mashujaa wa vita hawa kuweza kufanya chochote kwa mikono yao. Ulipowakemea Mungu wa Yakobo, farasi na wapanda farasi walikufa ganzi. Bwana sifiwe. Kiki ndio kana dunia hiki nikirenda kwanirwo muno na nikirenda kwanirwo muno na ringi niguo atiriri ati hindire Ngai amakemeire amagothokeire wakati aliwakemea na ni sauti yake peke yake. Yeye hakuwa pale, alishout akiwa mbinguni, akiwa pake patakatifu. Wakati aliwakemea walikufa gazi makigothwo ni stroke makiganda moko mao matingia nyitire kendo matingioire kendo matingia hotire ondo ogwo nginya tonwa twao tuli kufa gazi twale tugothe ni stroke ogwo na magedire motitiga kuaya matingia hotire niguo sauti yakuna niguo mwitigire Ngai na ndira ya Ngai to ndira ri horo wa Ngai njoi uria ekaga no ria angika no ria egwika no ria yonanagia no ria hinya wake uigana kuri andu ake aria thingu ona aria mwihoki na aria mari na witikio guku thi nginya matu-ini. Uguo ni ihinda ria kwigwatira kiria kiurite. Ihinda ria kwigwatira maundu maria magite. Ni ihinda ria kwigwatira iguru riria rihinguke. Ni ihinda ria kwigwatira indo iria cito ciatahirwo, indo iria cito ciathirwo nacio twaikara ta kwenda kwa Ngai na tweka ta uria Ngai ende. Ni ihinda ngoma na mboto yake na mahinya make atakuwa gazi gafura gafura watakufa gazi.
mekugadio maremwo nĩ kwĩyũkĩria maremwo nĩ gwĩthaguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo Ngai witũ tũcokerie, Ngai witũ tũnengere, Ngai witũ cirekererie baba makome rĩu makome pio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Wewe Mungu ni wa kutisha mno. Nani awezaye kustahimili mbele yako ukikasirika? Bwana asifiwe. Amen. Mungu wetu Daudi akamwambia wewe Mwenyezi Mungu ni wa kutisha mno. Bwana asifiwe. Amen. Nani awezaye kustahimili mbele zako ukikasirika? Bwana asifiwe. Amen. No, ungĩũka gwĩtirĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai, ona tondũ bũrũri ũreyamba, ona tondũ thĩ ĩreyambararia, ona tondũ andũ mareyona, ona tondũ andũ mararia, ona tondũ andũ mareyarithia, ona mageka na makauga no, ũngĩhota gwĩtirĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai angĩrakara kana rĩrĩa arakara? No, ni tondũ hawa waliokufa Gazi ni kwa sababu ya hasira za Bwana. Alipokasirika nao akasema atawajulisha vile nguvu zake zilivyo, na ili wakajue ni nani waliyemchezea, ni nani waliyedhihaki, ni watu wa nani waliyeinukia, ni vitu za kina nani waliyechota na waliyebeba. Indo citonethiru ni kurera turarera, ni gucakaya turacakaya, ni kiage tukireire, ni ruoro tuihorete, ciana citu ni ndahe, athuri aitu ni matahetwo, mawĩra maitu ni matahe, mbeca citu ni ndahe, motonga maitu ona mĩciĩ itũ nĩ mĩtahe na ĩgatwarwo Babyloni. No nĩ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo gũtarĩ na mũndũ ũramaka, na nĩkĩo gũtarĩ na mũndũ ũretigĩra, na nĩkĩo gũtarĩ na mũndũ ũrainaina, akiuga, ageka, ageciria, agĩthugunda, ona akĩoya ikinya rĩa gwĩka ũrĩa erirĩirie gwĩka. Gũtirĩ mũndũ ũrainaina na gũtirĩ mũndũ ũramaka ona kana agĩtigĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, no ũcio ũngĩhota gwĩtirĩrĩria marakara ma Ngai hĩndĩ ĩrĩa arakara, no ũngĩhota gwĩtirĩrĩria kũrũgama mbere-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa aihũrĩtwo nĩ marakara. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũrakaru, no ũcio ũkũhota gwĩtirĩrĩria kũrũgama mbere-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa aihũrĩtwo nĩ marakara. Na wona makinya na mũico arakara harĩa mekũrĩkĩrĩra, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya atĩ Ngai witũ nĩ mũrakaru, atĩ baba nĩ mũrakaru, nĩ tondũ tũmũregete na itherũ no agatũrega na marakara. Yakumio tũmũkĩrĩre na itherũ no arĩtũkĩrĩra na marakara, arĩtũhũra, arĩtũnina na marakara. Kĩhatĩrĩrĩ, no ũrejihadhari nĩgetha ĩyo etigithũkanie na marakara ma Ngai. No ũtuĩte matua nĩgetha yamũranie na marakara ma Ngai. Ũrĩa ũrĩhota kustahimili mbere-inĩ ya Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩa wothe mũmwĩhoki, ona ũrĩa wothe mũthingu, ona ũrĩa wothe mũmwĩtigĩri, na ũrĩa wothe mũmwendi nĩ arĩhota gustahimili mbere-inĩ yake marakara make. Nĩ tondũ thingu wagararagwo nĩ marakara agakinyĩria arĩa aganu, ona acio ehia, ona acio methũkĩte na magethahia, magatiga ũrĩa mũthingu o arũgamĩte. Ndiũĩ na rĩkorwo bũrũri no ũigue
na rĩkorwo no ũnyite no ũkorwo wĩ serious kiugo-inĩ gĩkĩ ũmenye gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũstahimili marakara ma Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtirĩrĩria ũru-inĩ ũrĩa Ngai anarekanĩrĩria na anatũma nĩ ũndũ wa arĩa mamũiguithĩtie ũru. Ulijulisha hukumu yako toka mbinguni. Dunia iliogopa na kunyamaza. Ulijulisha hukumu yako kutoka huko mbinguni. Dunia iliogopa na kunyamaza. Isipokuwa siku ya leo